Jambo Kenya. Vipi? Ngũĩhoka wĩ thayũ ndakũgeithia. Mũthenya nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa gwĩka video. Ĩni, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩroimĩra na video ya ũmũthĩ gũkorwo ya mwanya mũno. Ndĩrenda gũgũtwara gĩcagi gitũ. Ngĩgeraga kana nĩ shortcut kana nĩ chochoro o ĩrĩa ngũgera. So na the mode ĩrĩa nguoya nayo kwĩna rũhuho mũno, ũguo na audio yakwa nĩ gũkorwo ĩtekũiguĩka na njĩra njega. So ndĩrenda gũthiĩ na the mode ĩrĩa nguoya video ya ũmũthĩ gũkorwo ĩ mode ĩtagwo first person view I think. Ũguo we nĩwe ũgũkorwo ũgĩcera itũra rĩrĩ. Niĩ ngũthiĩ wĩra wakwa ũmũthĩ gũkorwo nĩ kuoya video na nĩ njũĩ nĩ ũkũ-enjoy na ũnjĩre ũrĩa idea ĩno ĩkĩhana. So tũthiĩ gĩcagi. Welcome to my channel, na we utasubscribe-ĩte ririkana gũ-subscribe channel ĩno nĩgetha tũgĩkũre. We need more subscribers. Share nĩgetha tũkĩmenyeke. Na ĩno nĩ serio nĩ ndĩritũ gũ-subscribe-ĩte. Thengiũ mũno na nĩ ngwendete. Karibu. Murega. Jaga. So ĩno yarĩ cukuru na ĩno yarĩ cukuru iria okorwo nĩ ũrĩ waigua cukuru cietagwo Bridge International. Yarĩ initiative I think ya athũngũ na macukuru macio nĩ macokire makĩhingwo. So that was one. Yes. So ikari rĩrĩ ũrona harĩa, I don't know kana no rĩone wega. Ikari rĩrĩ nĩ ikari rĩa bunda na video ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa ndĩrakuonagia
ikari riu hau niho bunda harukaga ikagucia cut. So yeah. Kweli. So I hope they audible enough. No Gicagi na ni kuona hena ongoing projects ino ni ya the current administration iri irakiran this constituency I think na hena rami, and I want to walk you through police station ito ikikoragwo haha. Ino niyo police station ya Gicagi gitu, and yep, so I think you get to see ino niyo police station ya itura riri ritu, and yeah, so ino ni rami irakwo na ikinyite o hau rugongo haria ndambiria, and yeah, tuku hope ni kwambata extend nginya na kuria mucii na kuria ndarutia. So nayo this is an old mugumo tree wakirengirwo na wakoragwo wi munene muno, so on a direction wi itura mundu akurie wiha, and you tell them wi mugumo-ini, so
hau niho mugucamania. And then aha itura riri ritagwo Gituamba, na nikuona wira no urathi na mbere. So yep, rami ino reke tuone haria ithiite igakinya, na yeah, you can see youths, young men. Oh wira, yeah, so ngukihope rami ino ni guthii i open up ona itura. So na bara ino ni hari thukuru wa polytechnic, ukiri haria nduri haraihu, na ni ufundithagia tertiary courses. So ona hau ni hakoragwo na youth nyingi muno igithomagira hau. So naho haha ni hari thibitari, a very popular clinic etagwo Hasolo, and any emergencies kana wagikorwo wi unwell ni hari ino, na ni hakiri ingi itura ritagwo Kwambira, na o iria kiri hakuhi ni ya Wasolo. So yep, na ugiringithania mwena uyu wa itura ria Gituamba na Kamirithu, where I showed you last time, ugiringithania ni ukuona itura riri rina a bit of more development, tondu ni ukuona ta riu ta haha kwina mikawa, kwina butcheries, and yeah, guku na kurakioneka kuri na wingi wa andu, especially the young people. So ugu ngagi consider ino no factor imwe iraki open up itura riri, na manyumba ni ukuona no marakura kana no marakwo matura maya. Yep, so ira gukinya oro kou stage haria niho umite kana haria hakuhi muno nigetha ukinye woe ngari cia Nairobi. Ino nio the easiest route ukigera. Na ugerete route ino stage ya Nairobi haria rugongo. So enda gukinya kou nyumirira stage ini, na njuke na yeah, na itura riri no rigikurite. Ungicompare mwena uyu na mwena uria ndoima, mwena uria ndambiriria, mwena uyu ni ukurite tondu ni ukuna haha ni hari kindu gitagwo Merry Gardens. Ino ni grill na ni restaurant ita. You can take a look. Guonie. Yep. So yep, ni gukiona haha hena na ino i haha next ni factory ya irio cia nguku. Yeah, so comparing ndikika ni undu wa projection cia bara ino kana ona security iria yumanite na police post yo ndakuonia. But yeah, turaki hope na rami ino yakinya mwena uria wa rugongo ruria rwitu, it will be a good deal nigetha ona kihinguke. So ha hetagwo njira ya Gicagi, and ni ukuona ngari ici urona mururungano uyu wa ngari ici ciumite kuma Naivasha na Naikuru na Rift Valley
miena ĩyo ya ndogo gĩciria nĩ hĩndĩ andũ maroima holidays yao naho harĩa naho niho mũndũ oyagĩra ngari kuma nginya Nairobi. It's I think 80 shillings. Normal rate ikoragwo 80, which can go to about igana kana 150 depending. Daisi thikio ni mararĩhia mbia cigana. Naho haha ndũgamĩte ngari iria ciumĩte Nairobi, when you board kuma haha igagũtwara nginya Limuru stage, which will cost you for around 20 shillings or so. Yeah, so I hope video yako nĩ yakĩagĩrĩra gũkinyanagia na hau. Yeah, tucemanie in the next video. Yeah, na uririkane go subscribe, uririkane go share, uririkane go comment nigetha channel ino ikure na ikure wega. Yeah, so this is the point, the complete video yakwa na rĩu nĩ gũgĩcoka na kũrĩa ngumĩte. I hope nĩũkũtiga review ya ũrĩa wona.